Yo, there's a boy. Na leo tukirio kuu ndio kana mheshimiwa umeaona yale maneno yaendelea huko Kongo etago Kongole Kongo Kore hapana Korea Kogero Kondele Kondele na unajua wewe ndio mwenye hicho ni wewe mwenye lake, ni wewe mwenye maji. Haya. Nimesema sawa. Kitu mimi ningependa kusema kuhusu ziara ya rais. Ndio baba. Mimi najua watu wanauliza. Wanauliza sasa. Wacha nikwambie wa Kirombo. Si wa Kirombo ni Kirumba baba. Sasa. Mwingine ndio Katutura. Anaitwa Gathemba. Anaitwa Mreio. Ni mtu ya ODM. Ni mtu ya ODM baba. Haya. Hawa ni watu wa kuhakikisha na inawezekana. Kama nasema sasa. Yes. Gobie nayo. Jeshi la baba. Ni jeshi la baba. Kuhusu ziara ya rais ambaye ukuja pande ya Kisumu. Ndio baba. Nataka niseme sawa. Atashika baba. Sijasikia. Ile kitu mimi nasema Arambe. Vijana pe. Vijana swe. Mheshimiwa rais alimwambia mimi anakuja. Na mimi nikamgoja yakakuja. Akashuka kwa ndege. Alafu tukaongea mambo ya maendeleo. Tukasema na sisi tutakuwa sawa. Si ndivyo? Ndivyo. Na tungependa baba, tunakuombea sana sana sana. Hasa kama wewe ama ule wa Djibouti. Wakenya wanasema Djibouti anaweza shinda, lakini mimi nahakikishia baba, jeshi ya baba tuko na baba. Utatuambia aje baba? Mimi nawaambia mawingu imetanda. Siwezi kuwa mtu ya kuanguka kila wakati. Hii utajiridimu baba. Mimi nakwambia itakuwa ile unasema ya saa tatu. Saa tatu. Ndio. Mimi taenda ni kuapishwa. Yes. Mfano kungoja. Mimi mfano gofa. Na unajua kazi yako kule baba? Mimi najua kuunganisha Afrika. Kama Afrika nashikana Raila wuja lego. Tinga wuja lego. Shumalie. Hakuna kanaita Museveni. Naita mama Samia. Na wasomea. Hapo sawa. Sawa. Tunakubaliana. Haya. Kenya utatusaidia vipi ukiwa kule kwa ile kiti? Na unajua ni February the 26th. Sasa kama Mkenya nitakuwa naongoza Afrika. Afrika yote sisi tutembea. Kama unauza yako Kamukunji. Wewe uliko na biashara yako ya Makima. Unapeleka Daba. Unapeleka Uwagadagu. Wewe Githembe wewe najua Uwagadagu. Utatushikia mkono waimbaji wetu? Nitashika wao sana. Ndio. Kwanza ile moja naimba nasema ndigiri ya ngoma. Yeye anaitwa nani? Anaitwa Tony Young. Sasa huyo Anthony. Anasema ningiri lima. Hata mimi mfano weza nilima kwa uchaguzi na nilime kwa AC. Pia kuna mpolisi yetu anaitwa Samido baba, kama unaweza saidia, wamefugiwa nyumba, bibi alienda Ulaya. Sijui kama umefahamu hiyo maneno kama mkubwa wetu wa Afrika baba Jorua Yakovi. Kitu ya kwanza mimi nurumia Samido. Manake he went from polygamy to singlehood. Mimi najua uchungu ya kupoteza uchaguzi.
yeye anajua ushungu ya kuachwa. Sababu sasa mimi niliona sasa ile yake ya pili, naona unapigwa picha na mtata. Kayoko. Eno ni Muranga. Reure. Tato Wemwega muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Maybe TV gwiraga hana ho mucii wigue wi mucii ngetwo Muru wa Kimani. Riu combination ino ya Ngoni wa Thũita Muthoni wa Kirumba ni ragitigira ingi magikenete muno tondu Mimi King kana gukiagekia gwake Ngoni wa Thũita turonire ya mbere nyahotire kwigekia Moses Kuria mwana uria arakiri wa Kiambu kuria akiugaga nĩ ngwaria aragĩtiga andũ makimakĩte mũno, aragĩikaraga ndagĩka nini aragĩcoka aramimika mũtongoria the fourth nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, arakĩaria wega mũno ũrĩa Uhuru akiugaga thikũ ici ndakenda maũndũ maingĩ no gũikarĩra thĩ harĩa gũkĩrorera TV na gũkĩnyua cai gake na gũgĩkoma tondũ ndarenda gũkĩrĩo nĩ mũtwe. Rĩu ũndũ ũrĩa ũragĩkenirie andũ aingĩ nĩ ĩno ya Raila o ũrĩa tũkĩũĩ andũ aingĩ thaa ici nĩararũĩrĩra gĩturwa kĩa mũtongoria wa Afrika o ta ũrĩa ingĩkiuga. Rĩu nĩarakĩhũrĩrwo ndebe nĩ andũ aingĩ mũno no rĩu thĩna ũragĩũkĩra haha kũringana na comedy ĩno yake Ngoni wa Thũita. Raila bado nĩarenda gũkĩnyitĩrĩra mwena ũrĩa wa AUC ta ũrĩa ĩrakĩrĩkana na bado no arenda gũgĩtuĩka kingpin wa mwena ũrĩa wa Kondere kana kũrĩa kwa Gĩthumo tondũ ndangĩenda gũkĩrekereria mwena ũngĩ tondũ kũrĩa no kũrunde mwena ũrĩa wa AU agĩcoka Kenya tarĩngĩ nĩakĩneanire matharaita make agũcoka atigwo na gĩturwa kĩrĩkũ. Rĩu agĩkorwo na hard time mũno tondũ nĩarakĩrigwo anyitĩrĩre mwena ũrĩa arekie ũyũ kana akĩrekie ũyũ anyite ũrĩa, ũhoro ũrĩa wĩtigĩte andũ aingĩ na gĩkeno mũno. No kĩringana na mawoni ma Kenya aingĩ matirakĩenda Raila agĩtuĩke atĩ nĩegũgĩcinda tondũ nĩagĩkorwo akĩnyitĩrĩra itemi inene mũno mwena ũyũ wa Kenya wa opposition. Tondũ aingĩ marakĩhũra mathabu angĩkorwo Gachagua ũrĩ ho thaa ici Raila Ruto no agĩkorwo na kahinda karitũ mũno tondũ Gachagua nake nĩarakĩmũhũra mwena ũyũ Raila nake akĩambĩrĩrie no akĩona maũndũ matingĩgĩthiĩ wega tondũ Raila nĩagĩkoragwo na wafuasi yake o ta ũrĩa tũrakĩona rĩu Gachagua nake nĩahotanĩire andũ ake wega kuma Central Region na makĩmũigua tiga o rĩrĩa gĩcanjama kĩrakiumĩra mwena ũrĩa wa Limuru na ũgakorwo agĩtuĩka andũ nĩgũgĩtũmwo na agĩtũmĩtwo ũndũ ũrĩa ũragĩtũmire ngoro cia andũ aingĩ ciname tondũ maya marakĩrĩ mathiko na andũ matiragĩbangĩte ũndũ ta ũyũ no ũkĩhanĩke. Andũ makĩrekereria mawoni mao kuma na video nĩtũrona kabaka kauga atĩrĩrĩ this guy is on another level, a land comedian all of time in Kenya. Angĩ magagĩtheka harĩa mũno tondũ Ngoni wa Thũita ti ũhoro ta nganja nĩ best in comedy. Mawoni maku nĩ marĩkũ? Comment hau na tuĩke wa gũshare.